Ngatho nyingĩ mũno makĩria. Tũgathiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkiuma Ngo-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũgĩkĩingĩra harĩ ndereti, tũgũkorwo tũgĩthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, Gatũndũ ya rũgongo, mwena wa kũndũ gwĩtagwo Ng'enda ward, tũgĩkorwo tũkĩmenya maũndũ maragĩthiĩ na njĩra ĩkĩhana atĩa, na mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩrĩ na regional director ũrĩa wa Kiambu, ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩmũrĩka maũndũ makĩegemania na kĩndũ gĩtagwo polio. Rĩtwa rĩake etagwo Rahab Kirenga, nĩ mheshimiwa, nĩ anakĩrũgama gĩturwa kĩa MCA mwena ũcio wa Ng'enda, na egũtwĩra maũndũ maragĩthiĩ na mbere atĩa akĩrĩ mwena wa thirikari kana hihi akĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro, tondũ atongoria kaingĩ na kaingĩ makĩrũgama, thutha ũcio he harĩa mũndũ agĩkorwo akĩrũgamĩire. Tũkĩmenye athũrima thirikari angĩmĩhe marks cigana nginya haha tũgĩkinyĩte, na mũno makĩria mbu ĩrĩa tũkũgwetaga haha na PM ĩrĩa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kiambu, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. No mũno makĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria ũrĩa ciana irathiĩ na mbere gũkorwo ikĩheo kĩndũ gĩtagwo njanjo ya polio. Tũnyitanĩre nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno makĩria. Angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe, no twarĩrie kwĩra namba itũ ya 0719 677 767 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter @WegaTV, na page yakwa nĩ Kamau Gĩthĩnji Wega TV, na page ya PM wa mbere ya Wamera P.O original. Tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na ciũria ciothe iria ũgũkĩũria mheshimiwa haha, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ cia nĩ wacokerio na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria. Tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning, Mhesh. Good morning. Ĩĩ, ũhoro waku? Mwega biũ. Twĩrĩgaine o last year mbere ya ithurano. Na rĩu geithie mwĩroreri no twĩre ũkoretwo atĩa. Wĩ mwega mũno mwĩroreri wakwa, ndirĩ na kaũru, ndokete kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio rĩngĩ gũka gũcokia ngatho nĩ gũkorwo makĩhe kanya. Nyumĩte kũrĩa Kiambu, o ũrĩa mwaigua njĩtagwo Rahab Kĩranga, ti Kĩrenga. Ĩĩ, Kĩranga, ĩĩ. Kĩranga. Pole sana, ĩĩ. Kuma harĩa mwena wa Ng'enda, Gatundu South, Nduthini village, na mũno mũno nĩ ngoretwo ndĩ ũtongoria-inĩ wa macinani thĩinĩ wa raini ya andũ arĩa makoragwo na mawathe. Nĩ niĩ president Kiambu County Disability Network. No tũkoretwo tũkĩrutithania na thirikari ya county mawĩra matiganu, ona thirikari ya national government, na especially ihinda rĩrĩ tũraruta wĩra wa njanjo ya polio kũrĩ ciana iria ciĩna mĩaka 5 gũcoka na thĩ. Nĩ ngoretwo ndĩ ambassador wa polio, tondũ ona niĩ ngĩkĩrĩ o polio survivor. Ndarwarire polio ndĩ mwana mũnini wa mwaka 1.5. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndahota gũthiĩ ta mũndũ tawe ũguo gĩthiaga, tondũ ndirĩ ndahota gũcoka kũrũgama na magũrũ makwa, no no ngĩtembeaga o ũrĩa Ngai ahotithirie gũtembeaga. No njikaraga ta mũndũ wĩna wathe nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndakwĩra kĩa polio. Ndĩ mwana mũnini. Ĩĩ, pole sana, na tũgakena mũno makĩria atĩ ndwatigĩire hau, nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũteithia ciana nyingĩ mũno makĩria. Nĩ njũĩ nĩtũgũka hau harĩ ndereti ĩyo ya ũhoro wa polio, no nĩ ngwenda tũmũrĩke hihi maũndũ merĩ matatũ megemainie na ũtongoria wa bũrũri. Na wa mbere nĩ ũhoro ũcio wa korwo ũkĩgweta ũhoro wĩgemainie andũ arĩa maraikara marĩ na kĩndũ gĩtagwo mawathe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kũrĩ na ndereti ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na tũtiguĩte ndereti ĩyo ĩkĩhutio, tondũ ndathikĩrĩria ndĩraiguire kĩndũ gĩtagwo two third gender rule ĩ thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, na gũkoretwo kwĩna ũgwati mũnene mũno makĩria, mheshimiwa. Wathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa counties ũgakora nginya andũ matirakorwo makĩnyitwo mbaru, matirakorwo makĩheo mawĩra. Nĩ ũkũririkana nginya kwĩna county kwarĩ na thĩna, ũgakora county ng'ania kwĩna atongoria mahetwo iturwa cia andũ arĩa marĩ na mawathe no matirĩ na mawathe. Hihi kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ng'enda, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kiambu, nĩ njũĩ nĩ ũriũngĩte kũu guothe, ũtongoria ũhana atĩa? Nĩ mũraheo kanya? Na hihi no mwende ndereti ĩno ĩkorwo ĩ part ya mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere? Okay, thank you mũno bwana Kamau. No njuge Kiambu County rita rĩrĩ tũtirĩ na mbara nene andũ arĩa mena mawathe, tondũ tũngĩrora the other parliament ya the second parliament ya county government, first government ya 2013 rĩ, twaheirwo andũ atatũ. Tukiheo female representative, male representative na gender top up, persons with disabilities, twarĩ na atatũ. So it was a full house ya nomination. Then second one twaheirwo o ũmwe tu wa gender top up, koguo nĩ twaimirwo male na female. Rĩu this one now ya wa Matangi, nĩ tũhetwo mũtumia. Na mũndũrũme. Na Ngai nĩ mwega, nĩ tũgĩkoretwo na elected wa kũrĩa Rari wĩtagwo Bwana Kinyanjui, ena disability no nĩ elected. Koguo at least twĩna composition ya andũ atatũ arĩa mararĩrĩria andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa assembly. Koguo tũtingiuga no tũnegene mũno rita rĩrĩ, although country wide, bũrũri, kwĩna mbu, tondũ out of the 47 counties we only have 17 who nominated andũ arĩa mena mawathe. The others matina nominate. In the previous government we had 21. Koguo na ya mbere yarĩ no atatũ tu, no kaunti ithatũ tu citarĩ na mũndũ wĩna wathe. Rĩu koguo mokĩte mareducĩte mareducĩte, meaning as we go kũngĩaga kuoywo ikinya irũmu na gwĩkĩrwo mikakati mĩrũmu, nĩ tũgũkinya point ya kwaga nominated MCAs mena disability. Koguo nĩ ndĩrenda ĩkorwo ĩ ndereti ya bũrũri, ti ya counties, ya bũrũri. Thĩinĩ wa amendments, tondũ ndĩraigua kwĩna debate ĩrehetwo ĩratongorio nĩ PLO Lumumba ya kuga ũhoro wa constitutional amendment ya gatiba itũ ya 2010. Ithuĩ ihoya ritũ nĩ atĩ andũ arĩa mena mawathe maheo chance ya nginya gũthura andũ arĩa mekũmarũgamĩrĩra, tondũ ona arĩa tũraheo nĩ tũraigua tũtaiganĩire, to kũraheanwo ti ũndũ wa merit, ti ũndũ wa qualifications, no nĩ ũndũ wa party affiliation na kũ reward. Na nĩ ũyũ ũhoro wa nomination thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nomination ya bũrũri wa Kenya ndĩroraga ability ya mũndũ ũcio, tondũ rĩrĩa watũmwo assembly, he maũndũ matatũ ũra expectwo gwĩka: to legislate, to oversight, and to represent. Ũngĩtwara mũndũ ũtarahota gwĩka maũndũ ta mau, ndaratũrũgamĩrĩra ithuĩ, tondũ ndarahota kũ represent issue cia andũ arĩa mena kĩ mawathe. Koguo nĩ tũrabatara rĩu tũgĩe na another direction ya gũthuraga andũ arĩa megũtũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa assembly citũ, both national, senate and county assemblies. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria, wa bata mũno makĩria wĩ ũmwe wa arĩa marũgamaga nginya gĩturwa-inĩ kĩa MCA, na nĩtũkĩonete atongoria angĩ marakĩrũgama, na toguo wakorwo ũkiuga nginya mũheshimiwa Kinyanjui gũkorwo nginya athurĩtwo arĩ na wathe. Ngwĩciria rĩu nĩ ikinya rĩega na inyuĩ mũkoretwo mũgĩtacũkĩtie. Tũgĩũka harĩ ũtongoria wa Kiambu, tũtanakinya he Kiambu, twambe tũthiĩ kũrĩa Kĩrenga. Nĩ warũgama gĩturwa mwena ũcio na hihi kura Ng'enda. citiakĩiganire, Ng'enda. kũndũ gwĩtwo Ng'enda, nĩkuo warũgama kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ ya rũgongo. Kĩũria kĩnene mũno makĩria, mũheshimiwa, nĩ ũhoro wĩgĩmaine na ũtongoria nĩ wakĩingĩrire, hihi wonete maũndũ macenjetie na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ tuonete mathĩna maingĩ mũno makĩria makĩhutanio na ũhoro wĩgĩmaine na mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kũrĩa. Kwanyu kũhana atĩa hihi? Reke njuge gwitũ ndikũnegena mũno, tondũ niĩ wa mbere nĩwe ndarĩ mwena wa mũng'ethanĩro, na harĩa tũkinyĩte rĩu, rĩu tũkirĩte twĩrorere, tondũ he maũndũ twakiraga na tũkera andũ haha twagera nĩ tũgũkorwo tũkĩenjera irima rĩna, haha hangĩ twagera nĩ tũgũkorwo tũkĩenjera irima rĩna, tondũ he kaũndũ na nĩ ngũgweta haha tweragwo nĩ mũtongoria ũrĩa ũraritaire, twahota gwĩcokia thirikari ya Koigi ũterwo. Thaa ici tũraria kwĩna debate ĩrathiĩ na mbere ya mĩario ĩraririo nĩ mũtongoria, na ithuĩ ta civil society, to mũno mũno ngĩkoragwo mũrengo wa civil society, andũ arĩa ma-advocate-agĩra haki cia mwananchi, nĩ tũrarũgamire na tũraiga mĩario ndĩgĩkorwo ĩ mĩario mĩega na ĩna mwerekera yumĩte kũrĩ kanua ka mũtongoria, tondũ mũtongoria agĩrĩirwo gũkorwo akĩ demonstrate leadership, ũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩki. No rĩrĩa ũkuga mũndũ no acokio kwao, mũndũ no ambatio igũrũ, mũndũ no ekwo kaũndũ kau kangĩ, ũndũ ũcio nĩ ũronania kwaga wĩigĩrĩrĩki. Kiambu nakuo o ũguo waiga kwĩna mbu, nĩ tũrona njũkanĩrĩro mwena wa ma MCA na mwena wa gavana. Hagakinya handũ mwena wa MCA ũkaigua ndũraheo kanya ga kũruta wĩra ũrĩa Wanjikũ amaheire makarute, nake gavana akoiga na niĩ ndikũrekereria mũitange ũrĩa mũkoretwo mũgĩitanga resources cia Wanji Wanjikũ. Cia Wanjikũ. Ithuĩ twĩta Wanjikũ rĩ, tũkarigwo atĩrĩrĩ, mũgambo witũ wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ mwena wa gavana kana wĩ mwena wa MCAs? MCA. No rĩu ũgacoka ũkarora atĩrĩrĩ, MCAs tũkĩambia nĩ mambĩtie wega mũno, tondũ nĩ kwarehirwo CEC. Marĩtwa marĩa maigĩrĩirwo thĩinĩ igũrũ rĩa metha yao ya assembly, metĩkĩrire atano thĩ wa 10, makĩrega atano. No ũrĩa gwacokire gũgĩtuĩka ona aya atano mekũregete nĩ mametĩkĩra, nĩ ũndũ tũtarĩ twamenya. Nĩ tũgeretie, twageririe gũthiĩ igoti-inĩ na ndĩ organization ndutaga nayo ĩtagwo Bunge Mashinani, na tũgĩ challenge itua rĩu rĩa MCAs gũthiĩ gũthura ma CC na kũmaingĩria wĩra na no mamaregete na matina justify kana moige atĩrĩrĩ, overnight rĩ, ũrĩa mararĩ maũru mao rĩ, nĩ maragarũrũkire maratuĩka mawe mawega. Mawega. Tũkĩrigwo kana nĩ bahasha ningĩ maneirwo, tondũ rĩu hau nĩho tũkoretwo tũrĩ ta bũrũri, na nĩkĩo tũraigua ona ma MCA maitũ mamwe matiratũtwara wega, tondũ hangĩkinya nĩ ũgwĩtĩkĩra kũneo bahasha rĩ, nĩgetha itua rĩrĩa ũratuĩte rĩ rĩega ũrĩgarũre rĩ, warĩgarũra nĩ ũndũ wa nda, ndũnarĩgarũra nĩ ũndũ wa kĩ hakiri, meciria. Koguo rĩ, tũkaigua ona MCA itũ matiratũtwarithia wega. Na rĩu hau nĩ maheire kanya gavana kuona onao ti andũ mena wĩigĩrĩre. Wĩigĩrĩrĩki. Koguo no eke ũrĩa ekwenda na atue itua rĩrĩa ekwenda na athane ũrĩa ekwenda, tondũ arabatara o bahaca amanengere nĩgetha meke atĩa, magarũrũke. Koguo rĩu ona makĩnegena rĩ, tũtiramenya kana ningĩ maranegena nĩgetha maneo Bahaca. Bahaca. Tũtiũĩ. No tũrie gavana wa Matangi nake ndangĩathana e wiki, nĩ arabatara andũ, nĩ arabatara Wanjikũ, nĩ arabatara MCA, tondũ nĩwe I mean, nĩwe voice yao ya Wanjikũ. Koguo nĩ wega magĩe na gĩikaro, na nĩgetha ũguo kũratuĩka thirikari ndĩrĩ na CEC. Gũtirĩ thirikari ĩngĩrun wega ĩtarĩ na ministers. Gũtirĩ thirikari ĩngĩrun wega ĩtarĩ na accounting officers. Angĩkorwo chief officers arĩa mekuo majority matirĩ mathurwo, gũtirĩ kwavetwo chief officers na nĩ ma-applyire. Koguo arĩa ndiraga nao rĩ, kũringana na arĩa tũraigua rĩ, nĩ arĩa marĩ a tene. They are working on contract basis. Thirikari ya contract kweli rĩngĩ tũtwara nginya rĩu. Koguo nĩ tũrabatara atongoria arĩa megũkorwo me hau na mamenye mawĩra mao nĩ maya, na mamarute makĩmenyaga ndĩ wĩra ũyũ mĩaka 5. Koguo rĩ, thutha wa mĩaka 5 nĩ ngorio Kĩũria. Kĩũria. No ti ndutage ngĩmenyaga mweri ũyũ ũngĩ no njĩrwo contract yakwa ndĩrarenew, harehwo mũndũ Mũndũ ũngĩ. Koguo no wega maikare metha-inĩ na kũgĩe na public participation meaningful, to public participation iria tũkoretwo tũgĩka no cia formality, o gũka metha-inĩ, tũgeta andũ, magoka, arĩa megũka makonekana nĩ meka atĩa, nĩ ma public participate, no matinamenya kĩrĩa megũkĩte Kũhĩtũkia. Gwĩka. Ta rĩu twĩna ũhoro wa ADP, Kiambu County ndĩrĩ ĩra publish. Nĩ tũrabatara ĩkorwo publishĩte by 1st of September, na nĩgetha tũkorwo na thikũ citũ 7 until 7 cia gwĩka public participation. Ithuĩ ta kĩama kĩa andũ arĩa me thĩinĩ wa society, CSOs, ũguo ndakwĩra, civil society organizations, nĩ tũnyitanĩte thĩinĩ wa Kiambu na tũgakama na document itũ ya ADP, na we are submitting it to the assembly, maũndũ marĩa tũkũbata thĩinĩ wa annual development plan. No thĩinĩ wa maũndũ mau mothe he ũndũ ũmwe ngwenda kuga tũtanoima point-inĩ ĩyo. Thĩinĩ wa county integrated development plan, nĩ twahĩtũkĩtie na nĩ twaigĩte ũhoro wa kũgĩa na mbeca kana budget ya civic education, to kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri witũ nĩ kwaga civic education. Andũ aitũ matiramenya. Ona wona magĩthura atongoria mataigĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ matihetwo ũgĩ wa kũmenya mũtongoria aingĩraga hau ageke atĩa. Rĩu niĩ ndĩ mũtongoria, ndoka ndamahe maheni, ndamera ũng'ania nĩ mũru, ndamane kanyamũ kana mũtu, magathura, tondũ matiramenya gĩtũmi. Okorwo nĩ ũhoro wa budget, matiũĩ mbeca ciao ta Kiambu cigana. Koguo ona matiũĩ ciracoka cigana. Rĩu ndarorire MC ũrĩa ũraririe ũhoro wa mbeca, mĩhũthĩrĩre ya mbeca ya Kiambu thĩinĩ wa development 2023-24, tũhũthĩrĩte zero thĩinĩ wa mbeca iria twaallocate. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũhũthĩrĩte zero rĩ, na mabara maitũ nĩguo mathũkire, mbeca icio cia carry forward ciatuĩka igahũthĩka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kana cituĩke supplementary, cithiĩ ikaheane ngũkũ icio cirakĩheanwo nĩ wa matari, kana ikaheane mbembe cia kũhanda, which is very wrong. Koguo nĩ twagũrwo tũmenye ona rĩrĩa tuoka kũhĩtũkia budget citũ, nĩ tũramenya atĩ slot ĩno twahe mbeca ici na ciagĩrĩirwo kũhũthĩka ihinda rĩna, na ciagĩrĩirwo kũhũthĩka na ũndũ mũna. Rĩu wĩigĩrĩrĩki ũcio tũtirĩ, na tũwagĩte nĩkĩ? Tondũ tũtiĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo gũthomithio gĩthomo kĩa mũingĩ na kĩa wĩigĩrĩrĩki. Koguo thirikari itũ thĩinĩ wa ADP ĩno, Ya 2024-25 matwĩkĩrĩre mbeca tũthomithie andũ aitũ ũhoro wa ũtongoria, ũrĩa ũramatongoria na wĩigĩrĩrĩki. Nĩ ũhoro wa mwandirikania kĩndũ tũramũrĩka haha na mũtongoria wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Laikipia mũthenya wa ira. Na nĩma Mount Kenya kwĩna thĩna, tondũ andũ matikoragwo makĩkorwo makĩheo nginya kanya kau ka ũhoro wĩgiĩ na public participation. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, mheshimiwa, ndagwĩta nĩ tũgakorwo tũkĩrika thĩinĩ wa public participation, tondũ ngwĩciria kwĩna thĩna mũnene mũno makĩria. Mũno, Na mũno. nginya andũ matirĩ mamenya no makorwo makĩrikora atongoria, nginya atongoria ta acio tũgakorwo tũkĩũrania ciũria hihi nĩ maratwarithia wĩra wega. Mũndũ akauga reke arĩkie mĩaka 5, no matiũĩ nginya mũndũ no akorwo akĩmwĩta mĩaka 5 ĩtathirĩte. No ndereti ĩyo tũgakorwo tũkĩmĩhutia mũthenya ũngĩ. Na nĩ wega mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũhingũra maitho, tondũ ũhoro ũcio wa ADP kũrĩ andũ matoĩ, ona nĩ ndũĩ na kwĩna andũ matoĩ. No nĩ weka wega mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũthathaũra. Ndĩrenda tũcenjie mwerekera wa ndereti, tũmũrĩke ũhoro wĩgamanie na polio, nĩgetha tũmenye nĩ mwambĩrĩirie gũkorwo mũkĩnyagia njanjo ici, gĩtũmi kĩa gũkorwo mũkĩnyagia, na hihi mũkoretwo mũkĩbuata approach ĩrĩkũ hihi mwaka ũyũ. No mũno makĩria nĩ gũtũhutĩirie ũkĩambĩrĩria wĩ ũmwe wa arĩa masurvivĩte no ũhoro wa mũrimũ wa polio. No toguo wauga, knowledge nĩ ĩrabatarĩkana, nĩ ĩrabatarania mũno. He mũndũ ũngĩũria polio nĩ kĩ, akũria ĩ, ũkaigua mũndũ ũcio ndaramenya, rĩngĩ nĩ mũciari, rĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo, rĩngĩ nĩ mũthuri, rĩngĩ nĩ mũtumia, ũkaigua mona matiramenya ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo polio. Hihi no twĩre polio nĩ mũrimũ ũhana atĩa, na ũgwati wayo ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ, tondũ kũrĩ na andũ makoragwo makĩhũthĩrĩria nginya maigua ũhoro wa njanjo? Reke njuge polio nĩ mũrimũ na ti mũrimũ mwega, tondũ polio virus nĩ virus ĩngĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, nĩ maũndũ makoragwo me merĩ, either ũparalyze kana ũkue. Maũndũ nĩ merĩ. Na polio mũingĩrĩre wa mũrimũ waku wa mwĩrĩ waku ĩkoragwo ĩ ũndũ mũhũthũ mũno, tondũ ĩingĩraga na gĩko, ĩkuagwo, no tuge nĩ ta waterborne, ĩkuagwo nĩ gĩko kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa mwĩrĩ, na mũno mũno kĩoro. Koguo mũndũ wĩna virus ĩyo ya polio angĩthi kĩoro, na especially kũrĩa kaingĩ yambagia nĩ ũrona ta slums, kũrĩa nginya sanitation ti njega, kana mĩena ĩno ya Garissa na kũrĩa kũngĩ matoĩ ũhoro wa cioro. Rĩu koguo rĩrĩa athi kĩoro, kĩoro kĩu maĩ moka matwarithia, maĩ mau macoka mahutania nawe, in a way no mekũingĩra thĩinĩ waku. Virus ĩyo nĩ yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ndiumaga, no ĩ mathara marĩa ĩrehaga. Na polio nĩ njuge ti mũrimũ mwega ũguo ndoiga, tondũ rĩu niĩ tani nĩ ndathiĩte tene mũno, tondũ ndambirie gũthiĩ ndĩna mĩeri 7. Mami anjĩraga ndiakurumire, ndokĩrire thiĩte. Na ndĩna mwaka na nuthu mami nĩ oimagarire, tondũ mami nĩ aya a ibarũa. Hĩndĩ ĩyo mathiaga werũ gũtua kahũa na gwitũ Gatũndũ nĩ macamba nĩ maingĩ mwena ũyũ wa Kiambu. Rĩu ahaica rori athiĩ, githĩ ndagĩthiĩ hwainĩ, agĩũka agĩkora mwana wake nĩ mũhiũ, ndĩna fever nene. Na rĩrĩa onire aiguire mũhiũhĩre ũcio, akiuga reke ndĩmũteng'erie thibitarĩ. Na ndathiĩ thibitarĩ nĩ ndagĩthecirwo, no anjĩraga kuma ndathecwo cindano ĩyo ndiaikarire thĩ rĩngĩ, ndiarũgamire. Agĩcirĩrie weciririe nĩ cindano, no twacokire kũ realize rĩrĩa andwarire Kenyatta, tondũ acoka kuo nĩ amerire ta thiĩ ta thecai ĩngĩ ya kũnina ndawa ĩyo mũgũthecete, tondũ ĩyo nĩyo yathũkia mwana wa Mwana wakwa. Rĩu ndaraikara thĩ, ndarĩ ũndũ areka. Rĩu athiĩ Kenyatta nĩguo erirwo nĩ aranyitirwo nĩ mũrimũ wa polio. Na ndianyitirwo nĩ polio ndĩ wiki, itũra ritũ ihinda rĩu twanyitirwo tũrĩ ana, kuonania polio ĩngĩingĩra thĩinĩ wa itũra kana handũ, ĩnyitaga ciana nyingĩ. Na nĩkĩo ũrona thirikari itũ ĩkuona tu sign ya polio handũ, itũra rĩu riuma na na sign ĩyo, na marĩa marigicĩirie mothe nĩ maheagwo njanjo, tondũ rĩrĩa mwana ũcio aheo njanjo ĩyo ya kũgitĩra, ona angĩrĩa kana germs ĩyo ĩngĩingĩra thĩinĩ wake, virus ĩyo ĩngĩingĩra thĩinĩ wake, ndĩngĩmũ affect, tondũ already thigari ciake cia alert. Koguo nĩkĩo tũraheana njanjo ĩyo ya polio, tondũ mũrimũ ũcio wanyita mwana rĩu ũkĩharĩrie atĩ ũgũtungata mwana ũcio nginya mĩaka yake yo Yothe. Yothe ena wathe. Na ũngĩkorwo wĩ mũciari rĩu ũtateithĩtio nĩ Ngai ta mami, no mami nĩ agĩteithirio nĩ Ngai, agĩthiĩ mathibitarĩ, na thutha wa gũthiĩ mathibitarĩ ngĩkithio a lot of exercises, mazoezi, mazoezi. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ athũngũ Kenya, tondũ nĩ mĩaka ya 70s. Ngĩkithio mazoezi, na thutha wa gwĩkithio mazoezi mũno no mandũmire njoe taũni nĩ special school ya andũ arĩa mena mawathe maya maitũ physically. Rĩu nona ndagĩtũmwo njoe taũni, ũguo noguo ndakĩambirie. Ngĩambia na kahwheelchair gakwa, ngĩthiĩ na kahwheelchair, ngĩthio mazoezi, ngĩkora nĩ ndekĩrwo mĩcuma magũrũ na ĩngĩ njegeke, ngĩthio na mazoezi. In fact, cuma cia mũico na operation, tondũ mũthiaga ũgĩkagwo operation ya kũrũnga mahĩndĩ o ũgĩthondekagwo, ndekirwo ndĩkĩtie form 4 90s. No no ndarwarire 70s. No nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Mĩaka mĩingĩ mũno. Ĩĩ, no rĩtana rĩakwa nĩ atĩ aciari matikaregane na thirikari, tondũ ndigwĩciria thirikari no yende kũnũha mwana waku. Na nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari ũhoro wa mathibitarĩ na ũrigitani. Na rĩrĩa twagĩa na mawathe rĩ, angĩkorwo rĩu nĩ tũrateta, tũngĩongerereka, no na thirikari mũrigo wayo no ũgũkorwo ũrĩ o mũritũ. Rĩu koguo na ithuĩ nani ta champion kana ambassador, nĩ ndĩrathaitha aciari metĩkĩre ciana ciao iheo njanjo, tondũ rĩu nĩ tũraheanire round 1, September nĩ tũkũheana round 2 kuma mweri 21, na October nĩ tũkũheana round 3, tondũ waheo njanjo ĩmwe ĩkoragwo ya kwamba kũ boost immunity ya mwĩrĩ, ũgacoka ũkaheo ĩngĩ stabilizer, ũgacoka rĩu ũkaheo ĩngĩ ĩrĩa rĩu ĩgũikara thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mwana. Ĩĩ, tondũ rĩu ndũngĩhe mũndũ ũyũ above 5 years. Aya, na no twĩre rĩngĩ nauga mũndũ araheo njanjo ici na matĩna, nĩ ũkũigua rĩngĩ mwana ta nĩngũririkana rĩ ithuĩ tũrĩ anini, waigua nĩ ũrahetwo wona andũ acio rĩngĩ a polio, tondũ metagwo andũ a polio, na ndona mwerekeri witũ nĩ egwĩkĩrĩte nginya mbica yaku ĩna matonyo macio ma yellow mwena ũrĩa, nĩ njũĩ nĩ egũcokia mbica ĩyo hau rĩngĩ. Ũgakora rĩu ningĩ mũciari arauga wakwa nĩ athecetwo, wakwa anga nĩ ekĩrĩtwo maũndũ ta macio, ũkaigua nĩ arega rĩngĩ phase ĩno ya kerĩ. No ũtwĩre bata wa gũkorwo ũgereire matĩna macio mothe matatũ, kuma rĩa mbere, rĩa kerĩ na rĩa gatatũ? Ĩĩ, o ũguo waigua ndoiga rĩ, ta rĩu nĩ waheo ya mbere rĩ, ĩkoragwo ĩ ya kũ boost immunity, ĩtoto ũkorwo immunity ya mwana ĩrarĩ thĩ, ndararĩ na hinya mũiganu thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Rĩu ekĩrwo virus ĩna hinya wa kwamba kwarahũra thigari ciake iria itararĩ na hinya, citorie ici. Nĩ kwĩ thigari cia kũrũa na thigari cia mũrimũ. Rĩu thigari iria irũaga na icio cia mũrimũ, nĩcio twambaga kwarahũra. The immune boost, tũka boost immunity ya mwana. Ya kerĩ ĩkoragwo rĩu ya gũ stabilize function ya mwĩrĩ waku na cells ciaku ciothe ikorwo ciĩka atĩa, cibalancĩte. Rĩu ya gatatũ nayo rĩu nĩ booster, nĩyo rĩu ya nĩyo ya rĩu gũikara mwĩrĩ waku, atĩ ona virus ĩno ĩngĩ ĩgĩũka, ona ĩngĩũka ĩhana atĩa, ndĩngĩhota gũtoria thigari cia mwĩrĩ wa waku. Koguo rĩ, ũngĩherwo ĩmwe ũtigĩrwo hau rĩ, it's a bit risky, tondũ ndũnathiĩ stages iria ciagĩrĩire. Na nĩkĩo wona iheana, ona kwĩ hĩndĩ twaheanire maita mana, kũringana na ya mbere yaheanwo nĩ yonekie ndĩnatuĩka effective, tondũ thirikari ĩrĩ ona test ĩreka marĩ o lab, o makĩ experiment. Na ti Kenya, ndĩraria ũhoro wa Kenya tondũ ũhoro wa polio kana njanjo ĩno nĩ thĩ ng'ima, na thaa ici mũno mũno kũrĩa ĩhĩte nĩ Afghanistan na mabũrũri ma Maarabu. Ona ta rĩu ĩyo ĩroka ĩronekire bũrũri witũ, ĩroimĩte na mwena wa Somalia, tondũ nona nĩ moragĩra Kenya mũno. Rĩu koguo iria ironekire, ciana iria ironekire ciĩnayo, cases iria tũra cironekire ciĩna polio, ironekeire Garissa. No nona Garissa transit yao ĩkoragwo ĩ Kiambu, Nairobi, makiuma Nairobi, Kiambu, magathiĩ Garissa. Nĩkĩo ũrona na Machakos, nĩkĩo ũrona tondũ ithuĩ twĩ mũhaka-inĩ, no marĩrarĩrĩra, no marĩka maũndũ mao. Tũtingĩ afford kũ risk ciana citũ thĩinĩ wa Kiambu na na Machakos. Nĩkĩo Machakos. Tũraheanire 4 counties, no rĩu ĩrĩa ĩgũcokerwo ĩgũthiĩ 10 counties. Nĩ tũkũheana thĩinĩ wa kaunti, rĩu nĩ tũkuongerera thĩinĩ wa ici inya, nĩ tũkuongerera ingĩ ithathatũ, na nĩcio icio rĩu tũkũheana maita mau merĩ. Koguo rĩ, kũringanaga na high risk ya virus ĩyo, na rĩu kũringana na risk yayo na high risk yayo rĩ, no nginya mamenye ta thirikari cia mabũrũri, tondũ nĩ WHO na UNICEF, na rĩu ĩno itũ ya bũrũri no nginya funding na kila kĩndũ ndĩbandagwo nĩ thirikari itũ. Thirikari itũ ngwĩciria mũno mũno nĩ kũ provide manpower, human resource, mandagĩtarĩ, no ũhoro wa funds na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kiumaga kwĩ mabũrũri ma na nja, WHO na ĩno ĩtagwo CDDC, disease control, acio nĩo manyitanaga nĩgetha makĩgerie kũrũa na mũrimũ ũyũ. Twanakinya handũ tũkoiga Kenya nĩ polio free. 2020 no 2021 ningĩ ĩkĩoneka. Tondũ as long as no kũraingĩrwo, tũtingĩtuĩka polio free. Tondũ arĩa maraingĩra nĩo maroka na virus icio, ũgakora nĩ cionekeire Isiri, nĩ cionekeire Garissa, ĩ ũkona timu ĩrĩa ĩroka nacio Ĩroka nĩ nacio mũramenya nĩa. No mũtingĩmahingĩrĩria. Rĩu koguo rĩu ona Kenya ĩ polio free rĩ, tondũ arĩa menayo nĩ maroka Kenya. Nĩwona no nginya tũgitĩre andũ aitũ. Na nama mwĩna wĩra mũnene, tondũ rĩu president wathiĩ handũ no visa arahingũra, ngwĩciria gĩbarũa gĩgĩkorwo gĩkĩrĩ Nona kĩingĩ visa mũno ĩ makĩria. Nona visa icio ũrĩa ciheanirwo tũhũ. Rĩu andũ acio ũrĩa maingĩra bũrũri ũyũ rĩ, matiramenya, we ndaramenya implications iria ararehera bũrũri, we arona o biacara. No na wĩra wa kũruta ũkĩrĩ o mũingĩ nĩgetha kũgitĩra andũ ake. Nĩ ũhoro wa ma. Hena kĩũria tũkũranagia, tuge rĩu nĩ ta ĩno mũraheana ya kĩndũ gĩtagwo phase one, mũgũkorwo mũkĩ differentiate atĩa kana karĩa kahetwo na karĩa gatahetwo? Tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ gaka ndigwĩciria nĩ ĩkoragwo ĩ ndũrũ, Aca, nĩ no ĩkwenda ona in fact nĩ gũcokera. ka-dose, nĩ tũtata tũtũ twĩrĩ. Rĩu maheagwo na kanua, nĩ oro ti kĩndũ gĩa gũtheca. No rĩu differentiate tondũ mwana ũcio woka aheo ũrĩa makagwo ta hĩndĩ ya ithurano. Koguo mwoka mwamwĩra ena indelible ink ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo kuma. Koguo kana kau nĩ ũkamaka kĩara guoko gũkũ kwa right, kara gaka ka mũico kamũira gakundio. Na in fact ona gwĩ kũrĩa nginya mũramaka mĩrango ya households iria mwaheana nĩgetha mũtigacokere. No rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ, mũhũthagĩra nyumba kumi, andũ arĩa marĩ o itũra kana CHVs, community health worker, nĩ acio nĩ mamoĩ na nĩ moĩ ũmũthĩ tũrarĩ kwa ng'ania. Rĩu nĩ ũcio ũka na ũka na ndagĩtarĩ nĩgetha akũingĩria thome ũyũ rũciũ, ndagagũcokia guo, agagũtwara next. Okorwo nĩ kambĩ, rĩu arĩa maikaraga kambĩ nĩ mekũmenya ũmũthĩ tũrarĩ ka estate fulani, rũciũ rĩu tũtigacokera kau, tũgathiĩ gaka ka. Na rĩu mwana ũrĩa watigĩrĩrwo rĩ, agatwarwo thibitarĩ. Rĩu tondũ no tũke gwaku tũkore gũtirĩ kuo, arĩa angĩ maid nĩ meragwo asipatiwe chanjo, mũciari agatiga aheana woni. Ona kwĩ maregaga, no ona thutha wa kũrega nĩ twendaga mwana na mũciari mambe matigithũrano gwakinya hau. Ĩ tondũ ta rĩu nĩ ũronire tũrarĩ na Mackenzie, nona ngero ĩrĩa agerithia ciana, ũhoro acio nĩ amwe kanitha ũrĩa waregaga njanjo. Nĩ ma. Tondũ rĩu nĩ magĩtĩkĩtie o nĩ thirikari ĩngĩ. He tũrarĩ nake mũciĩ o gĩtiribũ gĩkĩ rĩimba, na aroigire mũrimũ ũkaga nĩ ũndũ wa mehia, na rĩu we ti mwĩhia, koguo mwana wake onake ti mwĩhia, tondũ mwana atuagwo mwĩhia nĩ mũcia nĩ mũciari, na koguo ndangĩrwara, koguo ndekũheo nja njanja. No nginya mangĩraheirwo, tondũ nĩ erĩ, no nginya mangĩraheirwo, hatirarĩ na ũhoro wa mũciari kuga, tondũ rĩu nĩ tũkirĩte mũno aciari moigĩre ciana, na nĩkĩo maratigĩra mwana nĩ akua na agathikwo, tondũ nĩ ũmũheire chance ya kugĩra kugĩra mwana. Mwana, reke mwana ambe igĩrwo nĩ thirikari, tondũ rĩu thaa ici aigana ũguo nĩ wa thirika Nĩ wa thirikari. Before akinye ha gwĩtuĩra matua. Kwĩna ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩtagwo misconceptions nyingĩ mũno makĩria na ũhoro ũcio wa myth, na nĩ nyuma njũrie kĩũria kĩo, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtheria hau. No hihi consent ya mũciari nĩ ĩrabatarania, toguo wakorwo ũkiuga rĩngĩ kũũria, no ona kwaga gwĩka ũguo thirikari no ĩkorwo ĩgĩtũmĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ mũrakorwo mũkĩrũmĩrĩra? Hihi hena group nayo ĩkoragwo ĩkuo, rĩngĩ mũndũ ndarĩ na mũciari, na nĩ nĩwonete ũhoro wa street families, na mũno makĩria tondũ ĩ Kiambu, na gũgĩtuĩkaga atĩ Kiambu nĩyo bedroom ya kaunti ya Nairobi, na family icio nĩ cingĩhĩte na njĩra nene mũno makĩria. Ciana ici nacio nĩ mũrahota gũkorwo mũkĩmakinyĩra hihi? Rĩu na hakorwo he nditi, tondũ ndũmenyaga Nairobi na Kiambu nĩ mwĩna mĩhaka. Rĩu rĩrĩa mũraheana Kiambu, mũtiagĩrĩirwo kũhe ciana cia Nairobi, tondũ a Nairobi magĩrĩirwo kũherwo Nairobi. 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 No rĩu harĩa harakinya maramba kũiguithania atĩ mwacemania na mwana ũyũ, ithe mwena ũyũ, ĩ to ta rĩu ũngĩkinya harĩa Ũthĩrũ rĩ, Ũthĩrũ marokaga kũgũra iria Nairobi, magacoka Magacoka magathiĩ kũrugĩra cai Kiambu. Kiambu, ona kũrĩa Rwaka noguo. Ona Rwaka. Rĩu nĩwona maũndũ mau rĩu hakinyire handũ rĩu tũkĩiguithania, nĩ tondũ nĩ gũkorwo na mĩcemanio ya planning before rĩu mwambie the exercise. Rĩu no nginya mũiguithanie atĩ gũtirĩ mwana wanyu wa Nairobi na wa gũkũ, tondũ angĩkorwo mũthĩ mokire kũhoya mwena wa Kiambu, nĩ hau nĩho megũkorwo, angĩkorwo me mwena wa Nairobi nĩ nĩkuo megũkorwo. So as long as you ensure mwana ũcio nĩ amakwo, nĩgetha ndikamũcokere. Rĩu koguo ona street families, in fact angĩkorwo he andũ tũtĩkagĩra care mũno, nĩ street families, tondũ wa mbere ona matiĩmenyaga. Rĩu ona nĩ ũgũkĩbũcwo ũkĩmũhenereria na iria na mũgate nĩgetha ĩtĩkĩre ũmũhere mwana nja. Njanjo. Njanjo ĩkorwo nĩ ahũtu. Hapo unapatia mtoto chanjo na ako na njaa. Se, si kwanza umpatie kitu ya kukula ndio uweze kumpatia chanjo, itakuta nini kwa tumbo? Unaona nĩ ũkũbũcwo wambe ũmũ consider, wambe ũmwethere kanyamũ angĩrĩa nĩgetha ũcoke ũmũhe. No issue ya street families tũtikoragwo nayo ĩ nene, tondũ ona makĩregaga o mabataraga ũmahe o kanyamũ. No harĩa marĩ, okorwo me mwena ũyũ, okorwo me Machakos, nĩwona Machakos ĩra border Nairobi. Wherever they are, harĩa wacemania nao, ũka make sure mwana ũcio akorwo e below 5 years nĩ aheo njanjo. Ĩ tondũ nake ndegũkĩendwo arwarire street-inĩ. Nĩ ũhoro wa Ũcio nĩwe ũngĩkorwo hatĩka-inĩ ĩrĩa mũno. Na no tũranie nginya ũhoro wa rĩngĩ facilitation, twaigua nĩ ũgathiĩ nginya an extra mile, na tuiguĩte nginya ũhoro ũrĩa ũkoretwo na thĩna mũno makĩria, ndaigua gweta ũhoro wa marĩgĩtarĩ arĩa maramũteithia kũrĩa ũguo, CHVs, na tũkoretwo twĩna thĩna mũno makĩria nginya ũrĩa makoragwo makĩrorwo. Nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa nginya ũkorwo mũgĩthomithia andũ tuma hana PM na njĩra ya andũ araguthũkĩte ũhiki, arehe kana rĩngĩ andũ a njanjo moka o kũrĩa nĩgetha matigĩrĩre atĩ gũtirĩ mũndũ ũratigĩrĩrwo. Ũkaigua nginya he mũthuri ũtoĩ ũhoro wa njanjo kana mwana wake nĩ mũhe kana ti mũhe, na nĩ ũgũkora rĩu nginya kwĩna angĩ matoĩ nginya rĩngĩ bata wayo. Ũhoro ũyũ wa ũkorwo mũgĩkinyĩria andũ gĩthomo, na ũhoro ũcio wa nginya facilitation naguo ũhana atĩa kuma mwena wa thirikari? Rĩu hau nĩho role ya thirikari yũkagĩra ĩrĩa nene, tondũ nĩ me supposed gũ create awareness. Tondũ ũngiumĩrĩra o mũndũ o ũguo mũ ambush, ndoka kũhe mwana njanjo, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo prepared psychologically, amenye he kaũndũ karathiĩ na mbere na bata wa ũndũ ũcio. Rĩu koguo hau nĩho thirikari yũkagĩra. Na reke njuge tũkĩambĩrĩria rĩ, awareness nĩ ĩkoragwo ĩtarĩ nene, tondũ nĩ ũndũ wonekaga pap na ũkambanio naguo. Ti ũndũ ũkoragwo ũbangĩirwo atĩ mĩeri 3 nĩtũgeka. Nĩ yoneka ũmũthĩ, rũciũ mũkambia mĩbango. Oke mũgathiĩ biũ. Ndĩrona rĩu nĩ kaũndũ ga Kana in ihenya. fact it is matter of days, hatininagwo na wiki. Rĩu no ĩkorwo mũtahotete gwĩka enough awareness creation. No rĩu ta rĩu tũramenya nĩ tũgũcoka rĩngĩ na rĩngĩ rĩ. Rĩu twĩna time njega. Rĩu toguo rĩu ndĩ haha ngiuga bata wa njanjo. Ona kũrĩa matũra-inĩ twĩna time njega ya gũthiĩ makanitha kũmera ũhoro wa njanjo, public forums, okorwo nĩ ciama-inĩ cia atumia, na okorwo nĩ ciama citũ cia andũ arĩa mena mawathe, kana kũrĩa kũngĩ guothe ũrathiĩ andũ me hamwe, wĩna kanya kega ga kũmera bata wa njanjo, na nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũheana njanjo. Koguo rĩu awareness creation rĩu especially ihinda rĩrĩ rĩ, rĩu nĩyo ĩrekĩrĩrwo before rĩu tũkinye ningĩ gũcoka kĩ gũcoka field. Koguo tũtira rest ithuĩ. Much as hatirĩ facilitation rĩ, we wĩ wĩra wa kwĩra andũ. Tondũ rĩu niĩ ta ambassador, wĩna facilitation kana ũtarĩ, ndũngĩenda mũndũ ũngĩ agĩe na polio. Koguo no nginya wĩke atĩa? Wĩrutĩre. Na tũgacokia ngatho mũno makĩria. Ngwĩciria ũyũ nĩ wĩra wa bata mũno, gũkorwo mũgĩkinyĩra andũ na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ tũgũcoka harĩa tũmenye nginya bata wa ũhoro wĩgamaine na mwana, kĩrĩa gĩtũra kĩratũma aheo ena thĩ wa mĩaka 5. Tũtanakinya hau rĩ, ta reke tũranie atĩrĩrĩ, kwĩna nginya rĩndĩ nĩ kuga ũhoro wa thama, nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ ũmũthĩ akorwo Nairobi e wĩra, rĩngĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Kiambu nĩ mũndũ wa mĩhang'o ũguo na kĩ na kĩ, rĩngĩ arathiĩ na mwana wake. Nĩ mũratigĩrĩra atĩ nĩ mwakorwo mũgĩ cover gap ĩyo nayo. Na ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wĩgamaine na ciana iria cirakorwo cigĩciarwo rĩrĩa gũtarĩ na campaign ĩyo, tondũ ta rĩu nĩ ĩikarĩte rĩngĩ ta ihinda toguo wakorwo ũgĩtũgwetera. Nĩ ĩkoragwo ĩ program-inĩ ya njanjo iria mwana akoragwo abatiĩ gũkorwo akĩheo hihi, nĩgetha atĩ onokorwo gũtirĩ na campaign ta ĩno mũrakorwo mwĩnayo ihinda rĩrĩ, mwana ũcio no covered, nĩgetha ndagakorererwo nĩ mũrimũ ũyũ ateharĩirie. Nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga routine immunization, na andũ ciana nĩ iheagwo njanjo several mĩthemba mĩna, hena nginya BCG tugaga cia kĩbua gĩkuu, he tetanus, he njanjo ciana iheagwo routine, na among njanjo icio polio ĩkoragwo ĩho. No either nĩ mũhe ya routine kana ti mũhe, ĩno ĩgũka outbreak, mwana ũcio no nginya acokerwo. Tondũ rĩu nĩwona tuo strain o kĩrĩa nĩ gĩkoragwo na raini yakĩo virus, o ta ũrĩa tũrona hĩndĩ ya COVID, ĩmũtierwo nĩ yoka strain njerũ, rĩu ningĩ mũgateng'era, ũrathecetwo AstraZeneca, ũgathecwo anga booster, ũgekwo atĩa, maũndũ ta mau. Koguo na virus icio noguo ikoragwo ihana, nĩ hokaga strain ng'eni, na hihi wa immunizĩtwo against ĩngĩ ĩ thĩinĩ weo rĩu routine immunization. Rĩu koguo rĩ, advice ĩrĩa tũmaheaga kana tũheaga aciari, mwana ũcio ona angĩkorwo nĩ arahetwo njanjo, gwatuĩka nĩ ĩno ya ĩno ya Ya thirikari ĩno rĩu ya outbreak, wothe no nginya acokerwo. It doesn't matter kana ĩkũhetwo kĩroko, no ĩkũheo. Tondũ tũheaga 0 to 5 years, zero. Koguo nĩ hĩndĩ ĩyo mwana aciarwo nĩ ekũmundwo njanjo. No nginya aheo njanjo, no nginya akundio. Ĩno itũ nĩ gũkundio. No icio ingĩ maheagwo nĩ gũthecwo mathecagwo cia rĩu thibitarĩ. Rĩu koguo tũti advocate-aga atĩ mũndũ aige nĩ mwana nĩ arahetwo njanjo ndĩkũheo ĩngĩ. Tondũ no ĩkorwo strain ĩno tiyo ĩrĩa na rĩu ĩrĩa ĩngĩmũkora rĩ, ĩno rĩu ng'eni yoka rĩ, ĩrĩa ndĩkũhota kũrũa na kĩ nayo. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũ advocate mwana wothe acoke. Acokerwo. Na ndĩkĩrĩ na side effect. Njanjo ĩyo ndĩrĩ side effect. Ona ndirĩ ndaigua cases, ona okorwo nĩ ũkĩigua hihi mũndũ okorwo ararĩ na fever, toguo rĩu niĩ ndarĩ na fever, nĩ ndĩathirire atĩ tondũ nĩ ndathecwo kana ndaheo njanjo. If anything, nĩ kũwaceni yawacenire, o mũrimũ nĩ kũripũka wekire atĩa? Waripũkire. Rĩu koguo no ũheo react angĩkorwo uma na mũrimũ thĩinĩ wa o ta COVID, nĩ tondũ hĩndĩ ya COVID arĩa mathecagwo menayo rĩ, ndaiguaga ta gwathũkaga. Nĩ tondũ yuma mwĩrĩ o rĩ, Yuma mwĩrĩ. Nĩwona nĩ kũ react. To kĩmwe virus kĩrĩa ya gũkambiria nĩ ya gũkinya mbere ya mũrimũ, no rĩu mũrimũ ũngĩkinya mbere, ĩno ĩgĩũka nĩ hena ndi na nditi. Rĩu koguo tũ advisaga othe, as long as nĩ iraheanwo, gũtiramakania kana nĩ ũhetwo ya routine, aheo nĩgetha ĩkambia rĩu na strain ĩyo ĩkuo. Ĩĩ, na nĩ ngwĩtĩkĩra na mheshimiwa, tondũ nĩma ndũngĩgĩaka rũgiri rĩrĩa gũkĩirwo. Nĩ wega wĩbange tene na maũndũ makorwo me mega mũno. Reke tũcoke haha mĩaka, tondũ no nyonaga hakĩhĩngĩca andũ mũno. Nĩ ũgũkora rĩngĩ mwana nĩ akĩria rĩngĩ mĩaka 5, ena mĩaka 6, na nĩ ũĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ andũ me maheni mũno. Nĩ ũgũkora tondũ nĩ aramenya nĩ ariganĩirwo kũhe mwana njanjo ĩno, no arenda akorwo akĩheo. Hihi nĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo makĩheo me thĩ wa mĩaka 5 nĩkĩ, na ũgwati wa mũndũ gũkorwo rĩngĩ akĩnyua njanjo ĩno thutha wa mĩaka ĩyo 5 gũkorwo ĩhĩtũkĩte nĩ ĩrĩkũ? Reke njuge, immunity ya mwana kana cells cia mwana wĩ below 5 years no ira develop, na nĩkĩo ona mwana no aciarwe HIV positive, no ũrĩa ara progress rĩ, cells ciake igathiĩ ikĩ overpower, igĩsuppressaga cells ici cia mũri cia cia mũrimũ. Mũrimũ, tondũ rĩu nĩ ũkorwo wĩ positive nĩ kuga cells ciaku cia kũrũa na mũrimũ nĩcio inyihĩte. No rĩu nona as you go generating your own cells, ũrathiĩ ũgĩsuppressaga ici cia kĩ cia kũremwo kũrũa na mũrimũ, Nĩ ũhoro the wa ma. enemy in your body. Rĩu koguo rĩ, mwana nĩ ahotaga gũkorwo akĩ generate cells, unlike mũndũ mũgima ũrĩa rĩu ũkinyaga handũ, okorwo ndwaheirwo iria wega, ndota gacaũ, wakorwo no wamoceire harĩa kwarahũrwo. Nĩ gĩbarũa ũkanyitana. Kũnyitanaga o rĩmwe. Rĩu koguo nĩkĩo wonaga mwana wa below 5 years rĩ, ona ũkĩmũteithĩrĩria kũ boost immunity yake rĩ, kana kũ boost thigari ciake rĩ, onake no araruta the same activity. Mwĩrĩ wake no ũrahota kwĩgenerate as long as nĩ ararĩa ũrĩa kwagĩrĩire na agekwo maũndũ marĩa magĩrĩire. No mũndũ egũkinya handũ hangĩ wĩ gũkĩria mĩaka 5, although no maheagwo, tondũ he incidences twanakora cases cia andũ above 5 years, no ũkone ĩyo nĩ polio. Nĩambia kũ paralyze gĩgathia, ũkarealize ararwarire polio akĩrĩtie mĩaka igana? 5. 5. Koguo rĩu hatikorwo na otherwise, no nginya athecwo. Koguo nĩ harĩ, nĩ very few, nĩ exceptional, no nĩ gũkoretwo na cases cigana ũna ta icio. No rĩu tũ advocate-agĩra mwana wĩ below 5 years, tondũ mwana ũcio no active, mwĩrĩ wake nĩ very active, no ara generate cells. Koguo nĩ ekũhota gũthondeka kinga yake. Mwamũ boost rĩ, nĩwona nĩ ĩgũkorwo ĩ strong, ona hangĩkorwo hena ka element karokĩte rĩ, nĩ egũga suppress. That is why we advocate for 5 years and below. Nĩ ũhoro wa ma, ndathikĩrĩria statement ĩyo ngaigua ta ciana nĩ cio prone mũno gũkorwo cikĩrwara rĩngĩ mũrimũ ũyũ. No kĩũria gĩakwa kĩnene rĩ, mũndũ kĩa mbere nĩ ũhoro wa mũndũ wanakorwo akĩnyua njanjo ĩno, no akorwo nake rĩngĩ no arware mũrimũ ũyũ wa polio, na hihi nĩ polio nĩ ĩrwaragwo rĩngĩ nĩ mũndũ mũgima, for example? O ũguo ndakwĩra, kwanakorwo na cases mũndũ mũgima ona 14 years. In fact, 2021 ũrĩa wonekete arĩ wa 14 years ũmwe. And I understand nĩ hakuire andũ, tiũ makuire igana, no nĩ gwakuire andũ. Na he mwaka gwakuire anga 2019, gwakuire andũ 18 polio, no no igua yothe ti ciana. Harĩ nginya na andũ angĩ. Koguo nĩwona ona andũ agima no makorwo me prone, and especially agĩkorwo kũu matiũĩ njanjo nĩkĩ. Ĩto ta ithuĩ twarwaraga to gũtiarĩ njanjo. Nĩguo. Gũtiakoragwo mũhetwo kana mũthecetwo. Nĩguo. No rĩu nĩwona gwĩ mĩena ta Garissa yake waciarĩrwo mũciĩ mũkĩrĩithia. Nĩguo. Ĩ tondũ pastoralist mũrĩ o bara na ngamĩra. Nĩguo. Nĩ waciarwo. Mwathiĩ ona mbere na thabarĩ. Na thabarĩ. Rĩu waherwo njanjo. Ndũngĩmĩona nĩ ũhoro wa ma. Rĩu nĩwona ũndũ ta ũcio ũngĩ ũkona wĩ mũgima. Chances cia kũnyita nĩ high. Rĩu koguo rĩ ona acio agima no prone but they are not vulnerable ta aya anini. Nĩguo. Ĩ tondũ we still rĩu akĩrĩ mũgima. Nĩguo. Ngari ciake ikĩrĩ o strong. No tũtingiuga 100% atĩ matingĩnyitwo tondũ twanona cases na incidences. Nĩguo. No rĩu ndũngĩkĩhe andũ agima njanjo ya polio. Tondũ Aca. ihinda nĩ rĩahĩtũkire, koguo mũndũ ahe mwana wake polio ihinda rĩrĩ ũndũ akĩria mĩaka 5, ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩritũha. Na no waigua mũrimũ watwĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo fatal, na hihi no ũtwĩre wĩ mũrimũ fatal, hihi nĩ mũrimũ wĩ ndawa ĩ kana wa kũnyita thutha ũcio maũndũ makoragwo mahana atĩa? Tondũ rĩngĩ he mũndũ ũrauga, "Ah, ona niĩ anga nĩ na mbia cia thibitarĩ, ona arwara nĩ sawa." Tondũ tuonete bũrũri ũyũ nĩ andũ nĩ maikagia moko mũno na njĩra nene mũno makĩria. Mũrimũ ũyũ no waigua nĩ fatal, mũndũ no akue nĩ ũndũ wa mũrimũ wa polio, na andũ manakua toguo wakorwo ũkĩgweta kwĩna cases ciĩkuo. Nĩ ũrĩ treatment, nĩ ũrĩ ndawa? Tondũ nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa treatable, nĩ kũrĩ ĩrĩa curable. Mũrimũ wa polio ũrabora ha? Mũrimũ wa polio ndũrĩ ndawa. Ndũrĩ ndawa. Warwara nĩ warwa. Na ndakwĩra maũndũ nĩ merĩ. Nĩ either ũkue kana wonje. Nĩguo. And when you paralyze, to ũrehaga paralysis. Paralysis ĩyo eventually. Nĩguo. Kĩrĩa yanyita rĩu nĩ kũgũrũ gũkũ kwa paralyzire biũ. Ona kwagaria gũkĩrio nĩ kwaremi. No maya mangĩ gũkũ kũngĩ nĩ kwahotire at least gũkĩra. Nĩguo. Na Ngai nĩ mwega, yakwa yangũthĩire hip gũthiĩ na thĩ. Kwĩ ũgũthaga mwena wanona mũndũ ũrekururia mwena mũgima. Kwĩ ũgũthaga moko na magũrũ. Nĩguo. Rĩu niĩ Ngai nĩ mwega tondũ mami nake nĩ ateng'erire kũndwara thibitarĩ. Nĩguo. Such that ko hihi ndateng'erire kũndwara thibitarĩ tũtingĩraria ũguo tũraria. Nĩguo. Rĩu koguo ndũrĩ ndawa, na nĩkĩo tugaga kabi kũgitĩra. Nĩguo. To haha ona gũtirĩ kũhonia. Kĩrĩa tugaga kũgitĩra nĩ kwaga gwĩ kũhonia. Gũtirĩ kũhonia. Warwara nĩ warwara. Nĩguo. So you are condemned to that life. Hau hatirĩ hatikoragwo another way. Nĩguo. You are condemned to that life. Nĩguo. Na nĩkĩo wona thirikari, nginya thirikari ĩ very aggressive na mũrimũ wa polio. Nĩguo. Tondũ warwara nĩ warwa. Nĩ warwara. Ndũrĩ remedy. So it's good to prevent. Nĩguo. Tondũ gũtirĩ cure. Nĩguo, nĩ ũhoro wa ma. Na no tũtarĩrie rĩngĩ, nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro rĩngĩ wa fever, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩga system, symptoms ingĩ kana hihi maũndũ marĩa mangĩtũma mũciari rĩngĩ arĩ na mwana amenye rĩngĩ nĩ develop rĩngĩ kĩndũ ta polio? Tondũ nĩ ũgũkora toguo wakorwo ũkĩgweta kũndũ ta kũrĩa North Eastern, na nĩtuonete ũgwati mũnene mũno makĩria ona tũgĩkũngũyagĩra mĩaka rĩngĩ 10 ya kĩndũ gĩtagwo county government, gũtirĩ na thibitarĩ, no tũranegena nginya kũrĩa Kiambu, na waigua nginya ũmũthĩ kũrĩa ngathĩti-inĩ kũrĩa Embu kwĩna andũ makuire nĩ ũndũ wa kwaga thitima, ũkarigwo kwahanaga atĩa gũtiakĩrĩ. No mau nĩ maũndũ mangĩ, mohoro wa kwaga thitima na maũndũ marĩa mangĩ, no kũrĩa ũgakora nginya services icio nyene matirĩ nacio. Haha naho tũgwĩka atĩa nĩgetha tũ bridge gap ĩno? Na ũcoke twĩre hihi mũndũ ekũmenya atĩa rĩngĩ mwana wake nĩ anjĩrĩria gũkorwo akĩdevelop mũrimũ ũyũ wa polio, nĩgetha ateng'ere? Tondũ toguo ũrauga rĩngĩ gũtikorwo mũciari waku ndagakorirwo agĩteng'era rĩngĩ kũngĩrĩ na ũgwati, kana kũngĩarĩ na ũgwati warĩ mbere. O symptom ĩmwe ĩrĩa ndoiga very common nĩ ĩyo ya kũhiũha mwĩrĩ. Fever ĩngĩ ĩhĩtũkĩte gĩkĩro. Nĩguo. He kũhiũha kũngĩ. Kũngĩhiũha na wanyita mwana ũkenda kũrekia Nĩguo. nĩ ũrĩa ahiũhĩte. Na homa. Nĩ ũkaga nginya na njĩra ya homa. Ũgakorwo na the common cold, no ĩgakorwo nĩ homa biũ, intense, yũkĩte na bunjo ĩho. Nĩguo. Nĩyo ĩngĩ nĩ kũigua ciĩga nĩ ciaga hinya. Ũkona mũndũ nĩ ambia kwaga hinya wa ciĩga. Nĩguo. Ndarahota kũrũgama. Na fatigue. Nĩ fatigue, nĩ mĩnoga ĩho. Ĩterethekagĩra. Nĩguo. Mĩnoga, wĩ mũnogu mwĩrĩ, ndũrenda ũndũ, kũigua nyama ta iratura, maũndũ ta mau. Nĩguo. All those are symptoms of early symptoms. Nĩguo. Koguo ũngĩ realize mwana waku nĩ tambia kũhũra ciĩga hinya, ĩ nĩwona nĩ ũramũrũgamia magũrũ nĩ mararega kũrũgama, wanona cases ta icio. Nĩguo. Okorwo nĩ guoko nĩ kũroya kĩndũ gĩkareka, teng'era. Ũgĩkora e mũhiũ, Ĩĩ. tiga kuga nĩ magego. Nĩ karanjirie kũharwo ndanaigua maũndũ ta macio. Ĩĩ wa nĩ magego, anga nĩ cindano. Ĩĩ, Kũrĩa gwitũ tondũ nĩ gĩcagi-inĩ nĩ njiguaga tũkĩcista tũu mũno. Kana nĩ makamburu. Nĩguo. Nĩtwa makamburu makiugaga nĩmo mahiũhagia mwana. Ĩĩ. Ndũkaigĩ no. Nĩguo. Teng'eria mwana ũcio thibitarĩ. Nĩguo. Wamũkora na homa ĩngĩ wone homa ĩno nĩ kari. Nĩguo. Teng'eria mwana ũcio thibitarĩ. Ĩĩ. Tondũ angĩtangĩrwo tene, rĩu toguo ndatangĩrirwo, Nĩguo. no ũgitĩre thĩna ũcio ũngĩ mũnene. Ĩĩ. Ĩ wa gũkorwo mwana ũcio rĩu ndarĩ ũndũ akeĩkĩra. Na mũrimũ ũkorwo wage gũkĩra ikĩro. Ĩĩ, nĩguo. No rĩu ũngĩikara nake o hau wĩroreire wĩroreire nĩ ũgũkĩra nginya ikĩro. Nĩguo. Ona nĩ ũkinyaga point ya kũ affect brain. Rĩu ũkona mũndũ ũcio githĩ nduona he mũndũ ũrathiĩ ũũ. Ĩĩ. Ũ nginya brain yake nĩ ũrona ti stable. Nĩguo. Nĩ ũkinyaga point ĩyo. Ĩĩ. Ũguo the best thing or the best advice is wona signs icio na symptoms, those are the common signs. Nĩguo. Teng'era thibitarĩ. Na hihi tũkĩrĩkĩrĩria mheshimiwa, nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgemainie na gĩko nĩ atĩ nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩka atĩ mũno makĩria na ũhoro wa kĩoro, hihi no ũtwĩre tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩeheria, tondũ ĩno ndĩrona tarĩ menace ĩmwe ĩratũma tũkorwo tũgĩteng'erera mwena ũcio, tũgũkorwo tũgĩ prevent atĩa maũndũ maya, na nĩ njũĩ we ũkoretwo wĩ ambassador wa maũndũ matiganĩte na mũno makĩria ũhoro ũcio wa polio. Haha ũhoro wa ũthondeki wa cioro na nginya gũkũ Nairobi to kũrĩa nginya North Eastern, okorwo andũ gũkũ kũndũ ũgũthiĩ ũguo tondũ handũ nĩ ga street mũndũ areka maũndũ make na maũndũ ta macio, na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ tũngĩka, apart from njanjo rĩu ya polio, prevention measures ingĩ rĩu hihi nĩ irĩkũ? Hau wagweta nĩ hega mũno. Ũhoro wa cioro na ũhoro wa kũ dispose kĩoro. In fact he handũ research yekĩtwo na gũkonania atĩ andũ aingĩ, there is a percentage over 15% matoĩ kũhũthĩra kĩoro. Either nĩ mũtitũ kana nĩ flying toilets, na especially in our slum areas na rĩu rural areas ta icio rĩu tũraria ũhoro wacio ya Garissa na kũrĩa kũngĩ. Na rĩu ningĩ ũhoro ũyũ wa ciana ona wa muoha diaper ũrathiĩ ũkamĩte na hau. Nĩwona mũtino ũcio? Tondũ rĩu wate diaper ĩyo na hau, ciara iria twĩ nacio thikũ ici nĩ ciara open. Nĩwona ona ngui igũka cirute cithiĩ ikĩrekagia na kũu. Maĩ moka githĩ matiathereria. Rĩu koguo ũhoro wa kũ dispose kĩoro, wa mbere gwaka cioro, to ensure kila handũ hena kĩoro, na nĩ cioro njake kũringana na hygiene. To kĩoro nĩ tondũ nĩ tũgĩakaga cioro o twake kĩoro, ũkenja karima, ekacia maũndũ maku wekĩra hau, no nĩwona kĩoro kĩu no exposed. Kona cioro at least cirahota gũ contain hygiene ya itũra kana ya harĩa tũrĩ, na ũhoro wa kũ dispose diapers ici cia ciana iria marathiĩra cioro. Ũndũ ũcio thirikari nĩ yagĩrĩirwo mũno ĩwĩkĩre maanani, tondũ matuĩka nĩo megũterwo harĩa marĩũka kũrogota, ũndũ ũcio nĩ ũraritũha. Tũrakora cihũrĩte all over, in fact ona icagi ũrakora all over diaper na cioro, na rĩu ĩyo nĩ very high risk, na ta kũu rĩu mĩena ĩyo ya rũgũrũ ya na kũu Garissa, in fact matiĩtĩkĩtie gũthiĩ cioro, mathiagĩra ndoo magathiĩ magaita. Ndiũĩ kana rĩu nĩ magĩkinyĩte ha gwaka cioro. Rĩu nĩwona ũhoro wa gũthiĩra ndoo mũgathiĩ mũgaita, maĩ marĩũka meke atĩa? Mathererie. Okorwo nĩ slums nĩ tũĩ kwĩ mũtugo ũcio wa gũthiĩra manairobi na marĩa mangĩ. So ũhoro wa cioro na ũhoro wa kũ dispose gĩko gitũ, that is something that the government should really look at. Much as we want to prevent na nĩ tũrenda kũgitĩra polio, matũteithĩrĩrie mwena ũcio na andũ makĩrĩtĩrwo awareness ya mũtino ũrĩa ũkaga na mĩtugo ĩrĩkũ ĩyo. Nĩguo nĩ ũhoro wa ma mheshimiwa, nderũngũirie mũno makĩria nĩ mũndũ gwĩtwo Jeff Muna Promise, ndiũkaga kwao kwĩna kĩoro kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Soweto, mũndũ gwĩtwo Daniel Njogu, ndiũkaga ciana na mũtwarĩte polio, mũndũ gwĩtwo Teresa wa Mafruit arauga at everyone good morning, na Teresa wa Mafruit nĩ gũtwĩra andũ kana mathambagia nginya kĩndũ gĩtagwo matunda, ũkora avocado ĩkĩhihinyĩtwo nĩ andũ aingĩ na ndũkĩũĩ kana mũndũ nĩ agwĩthambĩte moko wega. Kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Kĩgumo wa Gacoco, nake aranjĩra tũkĩrĩ hamwe mũno makĩria, andũ nĩ aingĩ mũno makĩria, mũndũ ũgwĩtwo Nancy Nanzi na Nanzi, mũndũ ũgwĩtwo Steven Mũthũi, mũndũ ũgwĩtwo Bushiki ya Matũgũ, mũndũ ũgwĩtwo Jane wa Gĩthũrai. Mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Kĩhumo Gacoco no akĩganda arauga, "Oh yes, good morning." Twathoma maũndũ maingĩ mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Kimani, mũndũ ũgwĩtwo Jane wa Gĩthũrai na andũ aingĩ mũno makĩria magĩthiĩte na mbere gũkorwo magĩgĩtwamũkĩra na njĩra ya mwanya mũno makĩria, na nĩ njũĩ nĩ mathoma maũndũ maingĩ mũno makĩria. Tũkĩrĩkĩrĩria, mheshimiwa, ngwenda ũrĩkĩrĩrie na ũhoro wĩgĩmainie na ũkorwo ũkĩarĩria andũ arĩa marĩ ndini-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Twĩna thĩna mũnene mũno. He mũrata wakwa wĩrĩga gũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a, na ndĩrauga ũguo tondũ nĩ party ĩmwe iteciragia no gũkorwo twĩna thĩna wa gĩthemba kĩu. Na athiĩ kũrĩa Mũrang'a ũkaigua atĩ mwana wakuire nĩ ũndũ ndaratwaragwo thibitarĩ, na rĩngĩ wathikĩrĩria dalili rĩngĩ cia mũrimũ ũcio, ndigũkwenda gũkiuga tondũ ndikĩrĩ ndagĩtarĩ, ũkaigua tarĩ rĩngĩ kamalaria, rĩngĩ ti mũrimũ mũnene, no ciana citiratwarwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa ndini iria twĩ nacio na mawĩtĩkio marĩa twĩ namo. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũ bridge gap ĩno? Nĩ kũririkana hĩndĩ ya HIV yoka no kwarĩ na thĩna ũcio, hĩndĩ ĩno ya COVID yoka no tũrarĩ na gĩthĩna kĩu. Ũhoro ũyũ wa polio tũrĩte andũ mainĩirwo na mainĩirwo, andũ matirĩ maretĩkĩra kũiyũkia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mathibitarĩ, ũhoro wa nginya kũgĩra ciana mĩciĩ. Tũgwĩka atĩa? Tondũ ngwĩciria kũrĩ ona thĩna mũnene mũno makĩria bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩgetha andũ metĩkĩre gũkorwo makĩiyũkia mathibitarĩ ona tũrĩ na mawĩtĩkio. Na ndĩraria ũũ tondũ ndĩraririkana nginya andũ arĩa magĩtongoragia makanitha matiganĩte marathondekire kĩndũ gĩtagwo code of conduct ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga makanitha-inĩ. Ndikĩũĩ ka ndĩrakĩonire makĩarĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ciana ũrĩa cibatiĩ gũkorwo cikĩgitĩrwo na maũndũ macio, na ngwĩciria gaka no ga clause kamwe. Ndikĩmĩthomete, no nĩngũkorwo ndĩmĩthomete by Sunday tũgakorwo twĩna gĩikaro gĩkĩ. No nĩngwenda onawe take part ya gũkorwo ũgĩtũmĩra aciari, tondũ nĩ njũĩ nĩ aingĩ mũno makĩria maratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ haha hena gap nene mũno. Nĩ unfortunate nĩ atĩa na Gĩkũyũ, no nĩ mũtino mũnene mũno rĩrĩa tũgũkinya point ya kuga atĩ niĩ ndĩ mũciari nĩ niĩ ndĩtuagĩra mwana wakwa matua. Na ta kesi ĩyo gũkũhete mbere atĩ niĩ njĩtĩkĩtie tũrwaraga nĩ ũndũ wa mehia na niĩ ndirĩ mwĩhia, na kwoguo itarĩ mwĩhia rĩ, ona mwana wakwa ti mwĩ Ti mwĩhia. Koguo mwana wakwa ndangĩrwara tondũ niĩ ndirĩ mwĩhia, nake atuĩtwo mũthingu nĩ ũndũ wakwa korwo ndĩ mũthingu. Na maandĩko matwĩraga ũrĩa uga ndehagia nĩ ahenanagia, onake mwenyewe akoragwo ahenetie ngoro yake. Koguo rĩ, ndĩrenda kũ challenge kana kwarĩria aciari arĩa twĩ nao, rĩrĩa rĩothe ũratua matua na gũtuĩrwo, tondũ maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, Jesu Kristo agĩthiĩ atigire iga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndathiĩ, no nĩ ngũmũtigĩra Roho Mũtheru ũrĩa ũrĩmũtongoragia thĩinĩ wa matua marĩa mũrĩtu mũrĩtuaga. Wĩna right ya gwĩthomera kĩrĩkanĩro na were ũmenye kana ũnyite ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩkwĩrĩte, tondũ ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ twarĩ na ndagĩtarĩ wetagwo Luka. Jesu ndangĩatambũrire ndagĩtarĩ tondũ we arĩ Ngai. Koguo angĩoigire rĩu niĩ rĩ, mũnjĩtĩkĩtie rĩ, gũtirĩ mũrimũ ũngĩũka na mũtirabatara mandagĩta, Mandagĩtarĩ. No oigire tũnengere Kaisari kĩrĩa gĩ gĩake. Koguo ndagĩtarĩ e thĩinĩ wa thĩ na e thĩinĩ wa thirikari, twagwo kũnengera Kaisari kĩrĩa gĩ gĩake. Angĩkorwo nĩ gwakinya ũhoro wa mĩrimũ rĩ, nĩkĩo twĩna mandagĩtarĩ na mathibitarĩ, na nĩkĩo thirikari ĩthondekete indo icio nĩgetha mwana ũcio arwara rĩ, ũkamũtwara thibitarĩ. Na nĩ mahĩtia manene mũno, tondũ ona gwitũ nĩ kwĩna cases nyingĩ mũno njĩtĩtwo na ngarora na nga address, na wathiĩ ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, mũnene witũ kana bishop witũ rĩ, kana nabii, nabii witũ rĩ, atwĩrire ithuĩ twĩ thĩinĩ wa thirikari ya Ngai, koguo tũtigĩkorwo thĩinĩ wa thirikari ĩrĩkũ ĩno ya thĩ. Na nĩkĩo nginya ona birth certificate tũtirĩ, tondũ tũtithiaga gũciarĩra ciana thibitarĩ. Gũtirĩ ũhoro wa kĩbandĩ, nĩ twatarũrire nĩ tondũ nĩ ndakĩrĩ nakĩo, nĩ ndareretwo nĩ mũciari na ngoithio kĩbandĩ. Na maũndũ mau mothe tũronire nĩ ndĩmakorete niĩ live thĩinĩ wa mĩciĩ o tũgĩka campaign ici cia polio. It's very unfortunate. Na nguga ta mũthuri ũgwĩtwo Kĩengei ũrĩa arerire andũ kanitha-inĩ kũrĩa gwake, mũgakuaga hakiri mũgĩthiĩ kanitha. Kua haki Hakiri. Tondũ Andũ nĩ mahĩtia mũno gũtiga hakiri nyũmba, ũgathiĩ ũgecirĩrio nĩ mũndũ na agagũtuĩra matu ma gũgũte. Nĩ ũhoro Tondũ wa rĩu matua ma kwĩrwo ndũgatware mwana thibitarĩ kana onawe ndũgathiĩ thibitarĩ, macio ti matua mena ũgĩ na matirĩ na ũngai. Reke twĩke ta Ngai, tondũ Ngai aigĩte twathĩkĩre nginya arĩa me wathani-inĩ. Tondũ wathani wothe ũkoragwo umanĩte kũrĩ Ngai, Kwĩ Ngai. kũrĩ Ngai, tũmathĩkĩre. Na rĩrĩa thirikari ĩkuona mwana nĩ agũgũtwarwo thibitarĩ, Nĩguo. Ona we rĩrĩa ũkuona mwana nĩ mũrwaru, nĩkĩo thibitarĩ ciĩho. Nĩ ũhoro wa ma. Twara ciana thibitarĩ. Ona we mwenyewe thiĩ thibitarĩ nĩgetha ũtangĩrwo, tondũ niĩ itangĩatangĩirwo ndingĩrĩ ho. Korwo mũciari wakwa aigire ndekũndwara thibitarĩ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio, ndingĩrĩ kĩ, ndingĩrĩ ho. Na rĩu rĩ, mau nĩ mehia, koguo angĩathire kũhĩa. Angĩrwo wa jehanamu akĩũragire. Nĩguo. Koguo nawe ũrarekereria mwana agakua Nĩguo. nĩ mũrimũ ũngĩtangĩrwo, ũmenye wĩ wa jehanamu. Nĩguo, nĩ ũhoro wa ma. Tukĩrĩkia rĩngĩ no ũcokere rĩngĩ project iria mwĩ nacio mbere ĩyo, nĩ ngũririkana nĩ ũkũgwetete ũhoro wa mweri nginya wa October ũrĩa mũgũkorwo mũgĩbuatithanĩtie, na hihi no ũtwĩre mwamũkĩrĩtwo atĩa thĩinĩ wa phase ĩno ya mbere tukĩrĩkia? Reke njuge nĩ o ũguo ndoiga, tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa September kuma mweri 21 inĩ nĩ tũkũheana njanjo na October still no tũkũheana njanjo. Na njuge society ndiũĩ kana nĩ gũkĩmaka maramakire nĩ ũhoro ũcio wa Mackenzie na ciana gũkua. Rita rĩrĩ mbara iria twarĩ nacio nyingĩ Nĩ gũtirĩ, thirathiru. tondũ gwĩ kũndũ twathiaga nginya tũkoerwo njora. Rĩu rita rĩrĩ mbara icio nĩ thirathiru na ona arĩa mararega nĩ ũramarĩria na magetĩkĩra. Rĩu koguo ndikuona ta hena ũritũ mũnene tondũ andũ rĩu nĩ marathiĩ o makĩũhĩgaga. No tũtirĩ, tũtingiuga atĩ gũtirĩ na mbara ya kũrũa. Tũrĩ ona mbara ya kũrũa na tũrĩ ona gũ create awareness. So we need to start creating awareness thaa ici nĩgetha tũgĩkinya nĩ kwambia kũheana njanjo andũ othe makorwo makĩmenya nĩ tũroka na gĩtũmi gĩa gũka. Asante sana, twakena mũno makĩria mheshimiwa Thank nĩ you. gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria ithuĩ. Ũrathimwo mũno na thiĩ na mbere gũkorwo ũkĩruta wĩra ũyũ, nĩ wĩra wa mwanya mũno makĩria. Ndĩrenda tuongerere ũndũ ũngĩ nĩ ithuĩ acio na kũrengerwo mĩtambo, na tũtingĩenda twĩkwo ũguo, na no tũgacoka haha rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũteithia andũ aitũ. Tũgũkorwo tũgĩkinyia ndereti mũthenya wa ũmũthĩ hau, na ithuĩ nĩ wateithĩka na njĩra nene mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo PM wa mbarĩ ya Wamera e stand by mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha oke nake agĩtũbundithie ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩigithia ciana citũ ciaikara na health njega, twaikara na health njega na ithuĩ tũkorwo tũgĩkĩigithia nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo makĩrĩ mega. PM wa mbarĩ ya Wamera agĩkorwo agĩcokeria haha na arũgamĩrĩri a Mawega Campus, Company Limited nĩgetha moke matũtarĩrie na matũtare ũrĩa tũgũkĩigithia tũrĩ mbeũ njĩthĩ, tũrĩ akũrũ, tũrĩ anini, maũndũ macio mothe makorwo makĩrĩ mega. Nĩ njũĩ athuri a mwena ũcio kana arũgamĩrĩri anene mũno makĩria a Mawega Lands megũkorwo makĩrĩ haha, mũthuri ũgwĩtwo Peter Donga ũndũ ũmwe na mũthuri ũgwĩtwo Paul Marige Mũnyua nĩgetha moke magĩtarĩrie maũndũ macio. Ũguo ndũkahutie mũtambo, nĩ tũracokeria tabarĩra ya Rĩkiuma Ngo-inĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere, ũtindie mwago. Goodbye and good day.